Kigina giki gĩa ciringi mirioni 35 kirekereirio ni thirikari ya kaunti ino kumana na ciana nyingi gukorwo itegũthiĩ thukuru ni kwaga bithi o ũndũ ũmwe na irio cia kũrĩa. Thĩna ũrĩa thirikari ya kaunti ino yugĩte nĩ kũgeria ũrĩa ingĩhota nĩguo kũhũrana naguo. Gavana wa kaunti ino Mohamed Kuti augĩte nĩ makũgeria ũrĩa magũthinga mĩanya ya kungumio hĩndĩ ĩrĩa mbeca ici irarekererio nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe arĩa maumĩte famĩlĩ iria itehotete nĩ magunĩka. Hiyo ni tunajaribu kupunguza ukora ambaye tuliona mbeleni. Kwa hivyo na tutaendelea, labda itafika kiwango hii maneno ya ward nataka mwaka ijayo hata ikue bora zaidi. Check ikuje na jina ya mtoto. Check tunaandikia sasa jina ya mtoto. Hapana andikia ward, hapana andikia shule. Makosa yetu tunachelewesha sana hii process. Paka watoto wanarudi wanafukuzwa kutoka shule, wanarudi wanakuja wanakaa nyumbani. Na lazima hii tubadilishe. Amwe harĩa matanyĩtwo kũgunĩka na kĩgĩna gĩkĩ nĩ magathĩrĩirie thirikari no magaikia ihoya kĩgĩna gĩkĩ kĩongererwo, kuona namba ya andũ arĩa marabatara kĩgĩna gĩkĩ no ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Bwana gavana, watoto ni wengi, utuongezee. Mimi najua ungeongeza zaidi, lakini kwa vile hali ya uchumi ni mbaya, lakini umejaribu, imetufikia kwa muda. Hĩndĩ ya kũrekererio gwa kĩgĩna gĩkĩ, thirikari ya kaunti ino nĩ ĩraheanire mabuku 15,000 marĩa makũheanwo thukuru-inĩ itiganĩte mwena ũyũ. Nitarudi mashambani, shati mimi itakuja, zao langu litawini. Ifotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi. Haki yako ukishika kiwandani usibaki.